Rĩera-inĩ na mabarabara-inĩ ateti makĩhungura ng'ongo itiganĩte kuha aikia a kura o rĩrĩ tũtigĩtie mweri ũmwe na nuthu gĩthurano kĩnene gĩkwo. Hebu tusalimiane tutafadhali. Ũrugarĩ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya kambĩini ndũroneka, hihi tondũ kĩhĩtahĩtano gĩa ithurano cia wamũrani kĩarĩ kĩritũ. Campaign ũmenye tũrĩ ona thikũ hakuhĩ 47 kamũira gĩthurano gĩkwo, koguo thikũ icio still nĩ nyingĩ. Na kĩrĩa gĩkĩkaga thĩinĩ wa campaign kahinda-inĩ gaka o mũndũ nĩ kũhithanĩra. Angĩ arĩa maroneka ta matareka kambĩini kĩng'ang'a-inĩ nĩ arũĩrĩri a gĩturwa kĩa president mũgwanja. Acio angĩ erĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga makĩoneka kũhũthĩra njĩra ciothe gũthingithia bũrũri kĩũteti. Aingĩ ao ona matirarũgama mahote, na nĩkĩo ũrona nginya angĩ ao matireka campaign. Aingĩ ao ndĩna ũma ona rĩngĩ gwakinya mũthenya ũcio wa gũikia kura matikeikĩria kura, onao matiĩtĩkĩtie. No gĩtũmi kĩa mũndũ wothe kũrũgama rĩ, ti mũndũ wothe ũrũgamaga ahote. Ĩhĩ, andũ me itũmi ngũrani cia kũrũgama. He mũndũ ũrarũgama o nĩgetha aikie rĩtwa hau. Acio erĩ president na Raila makĩmũrĩkwo nĩ ataramu a kĩũteti atĩ nĩo mbarathi igĩrĩ iria irĩ na mayũ ma kũrĩkia ihenya rĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ti rita rĩa mbere maracemania na tiga ndũgũ ya kĩmũciĩ nĩ marutithanĩtie wĩra thirikari-inĩ, na o erĩ gũtirĩ ũtarenda kũhithĩra ũrĩa ũngĩ kandi. Othe marĩ na mĩbango ya mwanya, wa mbere ũrĩ kũgitĩra kura iria irĩ mũhuko na wa kerĩ kũgeria gũtambia mĩri icigo-inĩ cia arĩa angĩ. Ĩtagwo ugali strategy. Koguo no ũkorwo nĩyo NASA ĩrahũthĩra, ĩkamba ĩkamenya ĩhĩ tũtikwamba gũthiĩ akorwo nĩ kaunti ĩno rĩ, tũtikwamba gũthiĩ gũtobokera o rĩmwe, tondũ twatobokera o rĩmwe nĩ tũkũhĩa. Mwena wa Jubilee, Jubilee ngwĩciria kĩrĩa ĩreka, ĩreka kĩndũ twĩtaga intelligence guided campaign. Ũmenye Jubilee nĩ ĩra enjoy gũkorwo ĩna andũ ake on the ground, ĩna matũ na ĩna maitho. Mũbango ũngĩ nĩ kwaganĩra kĩene na njĩra ya mĩario, othe makĩmũrĩka mĩtaratara ya ũthii wa na mbere o ũndũ ũmwe na matanya ma mũndũ. Hatigakorwo atĩ rĩngĩ NASA yathiĩ Meru nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩthiĩ na nũgũ ndũnyũ, kana rĩrĩa Jubilee yathiĩ Gĩthii ĩndĩkahuane nĩ ta mũndũ wagucia nũgũ yathiĩ nayo ndũnyũ, no ciakinya hwaĩ-inĩ matikũgũra nũgũ. Koguo andũ ningĩ matikone atĩ tondũ rĩngĩ NASA kana Jubilee nĩ yathiĩ stronghold-inĩ cia NASA kana nĩ yathiĩ stronghold-inĩ cia Jubilee nĩ yagĩa na rally ya andũ aingĩ, mecirie atĩ icio nĩcio kura. Na magacoka magakĩmenyerera tondũ ona maũndũ marĩa mekĩtwo na ũhoro wa gĩthomo kĩa bure, ũhoro wa laptops na kĩ, no kĩigua andũ no marehaga ciũria, makarehe ciũria cia mũthemba ũyũ na ũyũ rĩ, mahote kũiguithia raia maũndũ marĩa monekire ta ma magoti, nĩguo tũgĩkinya hau atĩ ũhoro wa ona kũheana laptops icio cia ciana cia primary nĩ ciaikarire gũkĩra kahinda karĩa ciĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩria. Ũhoro wa gũkinyĩria andũ ũhoro ũcio nĩguo ũrakorwo na ũritũ mwena wa Jubilee, hanene nĩ mekwenda rĩu mambatĩrie thogithi nĩguo andũ mamehokere maũndũ maya rĩu mararia ũhoro wa marĩa merĩgĩrĩire gwĩkĩra andũ a Kenya. No harĩ arĩa marenda gĩturwa kĩa ũpresident ũrĩa ũkũhota kũringĩrĩria andũ arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 nginyagia 25 makeyumĩria, ahota gũkegethera kura ingĩtũma ahote. Nĩ gĩkundi kĩa Akenya gĩtagĩrĩirwo nĩ kũriganĩra. Andũ anini kĩrĩa gĩgatũma mokĩre mathiĩ gũikia kura nĩ atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkamerĩra atĩ mwathura niĩ nĩ mũkona mawĩra, kana nĩ nga create kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ opportunity. No andũ anini ti andũ a gũthiĩ kwĩra anga gwathire, anga kuma 1963, anga nĩ tũgũtunywo mĩgũnda. Mũndũ mũnini ona mũgũnda wa gũtunywo ndarĩ. No nĩ gũkwenda kũgĩa rĩu na mũtaratara ũngĩ ũranyita yuthi na ruga ĩrĩa maiguaga ona matekwĩrwo ũhoro wa maũndũ ma maendeleo, tondũ aingĩ ona matiguaga maũndũ ma maendeleo. In fact maendeleo marĩa marona rĩu mangĩhota kwaria ũhoro wamo nĩ wa mũgithi ũrĩa ũrokire, tondũ ũcio nĩ marakĩona nĩ wĩna ũndũ mũgeni. No maũndũ maya mangĩona wamerĩra tiguo mangĩtũma mokĩre mathiĩ makahũre kura. Arĩa marenda gĩturwa kĩa ũpresident magĩka kambĩini macinani nĩ gũkĩrũ, no ciakuo irekwo na njĩra ya mwanya. Ateti a ciama marecarĩria kura na magacarĩria Uhuru kana Raila. Kĩhĩngĩca nĩ atĩ nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa ateti arĩa merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe, na onao maregiritania na atongoria a ciama ici igĩrĩ nene. Mwena wa Murang'a kwarĩ na gĩcanjama o ta kĩrĩa kĩonekanire mwena wa Meru icera-inĩ rĩa president. Watho ũroiga atĩa ciĩgiĩ arĩa merũgamĩtie ta andũ kĩũmbe na no maregiritania na ciama? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndũranyita mbaru kĩama kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ, na ndũrehusicania na kĩama o kĩrĩkũ kana na kĩrĩkũ na njĩra ĩrĩkũ. Principles ciaku kana mũrũgamo waku ndũranyitana na mĩrũgamo ya ciama icio ingĩ. No tũgĩcenjia katiba nĩguo watho nĩguo tũgirie andũ kuma kĩama gĩkĩ gũthiĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ, nĩ hatigarire kamwanya kanini atĩ mũndũ warũgamĩte gĩtĩ no oke rĩu arũgame ta independent. Ndũkariganĩrwo he andũ marũgamĩte independent ona mbere ya nomination makaiga o matirĩ kĩama ona kĩmwe, no ũguo nĩguo katiba yecirĩtie ũhoro wa independent. No atongoria a NASA na Jubilee magĩrĩirwo nĩ gũkinya kahora nĩ tondũ kũrĩ icigo imwe magĩrĩirwo nĩ gũkira mareke andũ methurĩre atongoria matũũra-inĩ. Rĩu kĩrĩa andũ magĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ wa candidate aya a independent na Uhuru Muigai wa Kenyatta, no wĩna bata wa ũrĩa ũngĩ? Kĩu nĩkĩo no wagĩrĩirwo gũthingata gĩthaka. Kũrĩ ateti a ciama itiganĩte mahotire ithurano-inĩ cia wamũrani na nĩ mambĩte kũriganĩrwo nĩ kwao makĩmathĩra president kura. Acio ataramu maramatara matikahorie kwene matige kwao gũkĩhĩa. Koguo mũndũ nĩ atige kwĩyamba kana kwĩyamini mũno atĩ tondũ rĩu nĩ ndahĩtũkire atĩ na ndĩna Jubilee. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, Central kũrĩa guothe yarũma gũgakorwo na kĩndũ twĩtaga mchanganyiko maalum. Koguo korwo mũndũ no ahote gũ-concentrate kana aregere harĩa angĩhota kumĩria kura iria nyingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka, gũkĩra andũ morũre o kũrũra tu atĩ o moneke nĩ mareka campaign. Ngwĩciria mũtaratara ũcio nĩguo wagĩrĩire, tondũ he kũndũ ũragĩthiĩ kinya ũkaigua ona andũ ti akenu nĩ ũrĩa ũreka we kũrĩa ũmakorete. Ihenya rĩrĩ rĩrĩ hakuhĩ gũthira na ateti no kũhũmania marahũmania. No itua rĩa mũthia nĩ kũrĩ mũingĩ wa bũrũri andũ mirioni 19 arĩa mandĩkithĩtio gũikia kura. Manifesto cia ciama itiganĩte ikũrutwo kiumia-inĩ gĩkĩ, noguo mũingĩ ũrĩ na kanya ga gũkuũkwo maũndũ matiganĩte marĩa marerirwo nĩ ateti ona ũrĩa irĩko icio ikũhingio. No na mweri twerekeire nĩrĩo ateti makũhurumũka na njĩra nene makĩenda kũhutia karũrigi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.